Nawasalimu sana kwa majina yangu, naitwa Daktari Gathemba. Nafanya huduma ya kuosha meno, kung'alisha meno yenye imeharibiwa na maji, na tunatumia mixture of indigenous herbal treat ka, na hiyo ni miti ya kiasili. Kwa hivyo siku ya leo tuko na customer huyu ndiye tunataka tuoshe leo. Gathemba, Gathemba, Dr. Gathemba. Ndĩmwanĩrĩrie ndĩ mũui wa coro ndikanorio thakameno ndũkagarare we ndũkagarare baba tondũ ndagũrĩte maitũ ndũkahurarie mũruna ndũgaite thakame tondũ ona baba ndaitĩte tondũ wauga ndiga kũgũranĩrio rĩmwe na baba nĩ wa Hakuna uchungu, hakuna sensitivity. Umesikia sawa? Naweza ambia watu waje, watu wa Mau, mwisho wa rami, Naivasha. Waje hivi. Haendi. Sasa tumemaliza kumuosha msichana, sasa anaweza smile bila kuogopa. Ukihitaji hiyo dawa ya kung'arisha meno unanipigia simu 0748 088 797. Ni mimi wako Daktari JW Bogo ama Dr. Gathemba, niko hapa Nairobi.